tondu ndikire na ndumiriri cigana igire iria cia citumite muno nyende guka tondu mugambo wa mwathani na ngwire Saimo studio no Jehova ni amyo tondu je ucokio gwa Saimo heane ndumiriri icio igire tiago makani andu uri andu marauga ndakwirire icio tigana nacio acio ni igiragia andu mathie rugendo tukarora resort rora resort cia maundu maria Ngai ekite na ni ekite na makahenio ni ngoma na makahenio ni devil worshiper na twina andu aingi muno marahoya ngoma na njira itiganite na tutiraigua andu aingi muno makimokirira no niki tumaga andu mokirire ndungata cia Ngai kirabu niki no thoko alafu muthuri riria guthie kirabu ri akahuthira 5,000 muthenya umwe ri 5,000 kawanyi na kanitha sadaka yo muheana gohoro wayo agathie akahothomaga na meri ona ringi akunja 50 akameka na ndirareria andu othe Saimo ndirareria mundu wina matu ma kiroho niguo anyite andu ni maragiririo muno gukuhiriria Ngai niguo na tiguo Ngai arenda githomo giki kia roho ri Saimo ri niguo andu matirendwo mathome no ni marenda mathomithio ithomo cia kwaganga niguo ni marenda mathomithio ithomo cia ngoma koguo kugiria ukwa guthie kanitha no uthie media-ini wambiririe kwira aria angi matigathi nyumba-ini ya Ngai we na gikuo na shaitani na guoya na umala na maundu macio mothe mandiko maugire ugatuirwo onao roho wa wiru Saimo ri ni kindu kirabatara gwikwo nginya deliverance na nona ru hau wagweta ati andu aingi aria marahuthira mahinya ma ndumaini ni aingi muno kwahotekeka nginya mundu ucio muikaranitie nake hau era-ini ni ici koguo ni umuthe ndakuhoera undu umwe tu nekai tutige guthaka na Ngai wa pendwa ti tondu ng'ania kwanja ng'ania uga ni muhonoku na nyuago njohi kirabu ni ucio nyuaga hari na angi matari methahia mandiko maheanite uhoro wao na ni aingi yes ni ndamugeithia muriega eroreri aitu ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Saimo K karibuni sana muthenya wa umuthi twi ha studio gugwetere maundu meri matatu mbere ni broti ndina cio na broti ci ndirakwenderia ni cia kuma kwa kambuni ya Tayari Lands and Housing he mugunda ndiratangathire just few weeks ago mugunda ndakwendagiria ciringi 160 na ndio niki giatumire andu mende handu hau muno na njira nene muno tondu andu aria mathiaga site ona ciathira maugaga ni njetherai haha na tondu director ni ngionaga ni ahangaga muno nigetha akorwo akimake sure ati customer all the wito ni akorwo satisfied ndina broti ci hau broti mugunda ikemwe just 1 acre handu hega muno haria tugithie Kithioko just 1 kilometer from Garissa Road na handu hau ni hakitwo muno makiria ngwiciria nikio andu marahenda uguo tondu hau no uthie wake kamuci gaku ga guikara no settle immediately na hau ndana kwenderia broti nyingi muno broti ci ni ciringi 160 cash na installment ni 180 wigirire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 andu aria marakoretwo makiuria horo wigi handu hau nguhope ni mukuona video ino na agikorwo hihi ni hindu waigwa rita ria mbere icio ni broti ci handu hega muno etikira kuigithia na ithui ni njui producer ni aguthaka video ya handu hau ni ukuona uria hahana undu ucio ngi wa keri ngwenda gugutangathira ni ati wewe muciari wewe moyuthi wewe muthuri we muiretu we mwanake inyuothe ni ndenda kumutangathira uhoro wa maundu maria tukoretwo twina guku gwitu maundu mega muno tondu ni nyonete andu magiteithikira guku uhoro wigi kothi ya video shooting video editing photography maundu macio mothe film making tukoretwo tugitrain ciana tukamahe skills reke njue ni skills turamahe tondu woka guku gwitu by the way na ngwiciria ni kiondu makenaga muno guku moka practical ni cio nyingi by the way ku make sure ati we ni wakorwo we mundu ati ona ungithie handu ona uma guku thie handu hihi wandikwo wira wathi wanengerwo kamera na indo iria ciothe cirabatarania urathie immediately wambiririo ndu ucio utakwamba ati kugererio ga attachment kana kugererio igeranio anga cia kiaga reke ambe ikare mweri twambe tumuone uria ahana twambe tumenyeka reke twambe tumutrain mweri umwe aca actually andu aingi mokaga gutrainira guku aria hihi mauma mathukuru na ni marenda
rĩngĩ gũkorwo magĩka practical ici nĩ tũheanaga practical nyingĩ mũno ũguo mwana waku ũka gũkũ kana wewe ũka gũkũ ti kũbahatisha tũrakũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire akorwo ni cameras nĩ tũragũbundithia na kamera njega kamera cia kĩrathi kĩa igũrũ iria cirahũthĩka thaa ici hĩndĩ ĩrĩa ugĩte kĩndũ ta red camera kĩndũ ta black magic ndakiuga ũguo no ngĩgugu nĩ ũkuona nĩ kamera njega maũndũ macio mangĩ ta gwĩka live streaming nĩ tũgũkuonia setup yothe ya ũngĩenda hihi kuoya rwĩmbo maũndũ ta macio mothe ũngĩenda ku make film lighting maũndũ ta macio mothe ũngĩenda kũhũthĩra indo ta drone ũngĩenda kũhũthĩra indo ta gimbals hizo vitu zote tunakuonyesha hapa twina kothi ya full course ĩrĩa rĩu ĩna package yothe na twina short course tũraheana ya mĩeri ĩyo tũgakũhe basic skills ugakorwo ati nĩ ũramenya ũndũ ũcio ũngĩenda gũthiĩ kwambĩrĩria ũndũ waku ta ũyũ wa podcast no ũhote kwambĩrĩria kana no ũheo wĩra nĩ andũ hihi ũmoyagĩre. By the way, I have a student who was here na nyendaga kũgweta nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twachievĩte na right now ndĩna ma atĩ ena andũ karũndũ arĩa akoretwo agĩcutĩra content ciao ũguo ndĩrakwĩra nĩ ũndũ mwega mũno na wewe mũciari ndĩrakwĩra angĩkorwo wĩ hau mwana waku nĩ aradeserve kothi ĩno tondũ maũndũ mothe thaa ici macokete social media gũtirĩ handũ mawĩra maya matarabatarania gũtirĩ handũ kothi ĩno ĩtarabatarania wathiĩ kanitha-inĩ nĩ kũrabatarania mũndũ wa kuoyaga video kũu na gũstreamaga live wathiĩ mabiacara-inĩ andũ nĩ marabatara andũ a kũmahũragĩra mbica kũu na kũmoyagĩra video kũu na kũmamanĩnjĩra page ciao okorwo nĩ ũhoro ta rĩu ma event marĩa makoragwo mekuo ũhiki mohiki mathiko tumieretho maũndũ maingĩ mũno. By the way, this is very wide na gwĩciria mũndũ wĩkĩte ũndũ ũyũ no ũregire wĩra by the way tondũ na teithio rĩngĩ nĩ tũkoragwo twĩ loaded mũno ugakora nginya nĩ tũraremwo nĩ gwĩka event imwe na by the way angĩkorwo wĩ hau na no wende gwĩkĩrwo live streaming hihi wĩna function yo yothe no ũtwarĩrie na namba itũ ĩrĩa ngũheana ũguo angĩkorwo wĩna mwana waku hau nĩ ũkwenda oke gũkũ a train video shooting video editing maũndũ macio mothe nĩ tũgũkũhe kothi ĩyo agoka tũkamwarĩria makĩria tũkamwarĩria mũno na tũkamuonia benefit ya ũndũ ũcio na nginya ũgathikĩrĩria mũndũ nĩ wega tũthikagĩrĩria mũndũ kaigua gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmeke ũndũ ũcio ndukano wanyita maũndũ ta macio ũguo akorwo hihi na tũmĩthiĩre rathiĩ na tũtarĩ twega mũkamwarĩria agatuĩka mwanake mwega kana mũirĩtu mwega so inyuothe mwĩ karibu mũno gũkũ marĩhi nĩ tũbacĩrĩire mũno na wenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre na 0724333313 0724333313 ũngĩkorwo mwana waku nĩ wenda gwĩka kĩndũ ta DJing ona kocio twĩnayo kana skills icio no tũmũhe baking skills station no tũmũhe by the way so ũngĩtũkinyĩra na namba ĩyo nĩ ũkũheo ũhoro makĩria na maũndũ macio mangĩ mothe ũngĩbatara. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa na mũrata wakwa niĩ ndĩ mwega mũno mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ ũrona ndĩ mũkenu mũno tondũ nĩ njereirwo nĩ ndungata ya Ngai Apostle Mary Gatemi Apostle gũkũ arataku manjũragia no nĩ ta ndaumagarire hakuhĩ umagare nao matingiumagara nĩ moĩ gũkũ kwĩ maũndũ maingĩ nĩ kũrĩ andũ makũrũmagĩrĩra mũno na njĩra nene mũno nĩguo tondũ he hĩndĩ twekaga show o wiki na nĩ ũraririkana njane yo nginya tũkĩheana rũgano rwaku mũno ona angĩ makĩrigwo Iburahĩmu kana rũgano rwa ma no rĩu kũringana na ũrĩa wakĩheanaga rĩ nĩ mũndũ ũraria nĩ ũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio kũringana na ũrĩa araria rĩ ti matũhũhũ araria matũhũhũ Saimo rĩ ta rĩu mũndũ kuga atĩ no tũbange na Saimo matũhũhũ tũkũbanga nĩgetha ki ta imagine Apostle we mũtumia ũguo ngũĩ na agakũhe gĩtĩo atĩ tuikare handũ thĩ twĩrane tũbange na tuge Iburahĩmu ndeithia na to ngũme mũno Setani acindwe tũgĩthiĩ wega mũno na andũ magĩkena magĩkũrũmĩrĩra wega rĩu ningĩ rĩrĩa wathire rĩu nyonaga message Simon tulete Apostle Mary nĩguo tulete Apostle Mary ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩ agĩtĩkĩria ihinda rĩrĩ rĩkinye nĩ ona ine ndaigua ndakena Simon na ndahotwo nĩ mwathani ona gũcoka ndona tarĩ o kĩama nĩguo tondũ nĩtũkoretwo twaganĩtwo na ingĩkoretwo ndĩkĩrĩ na busy mũno horo-inĩ nĩ karũgano nũĩ gũgĩthiĩ ũguo nginya ũgĩe handũ ha kũhunjĩria ti kaũndũ kahũthũ Nairobi nĩguo no nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ akĩnjokia nĩguo na ndĩmwĩre nĩ wega nĩ tondũ
ona ino ngoretwo ngenda gucoka na riu ndagicoka muthikiriria niguo na ndagicoka na maundu mega tondu ndikire na ndumiriri cigana igire iria citumite muno nyende guka tondu mugambo wa mwathani na ngwire Saimo studio no Jehova ni amio tondu je ucoke gwa Saimo heane ndumiriri icio igire amen na njuge gutire kindu kiega ta mundu gwitaukwo niguo tondu hindi abeta ukuona wamenya wiu tida ukimaka ni maundu maria andu maragia niguo ni wega guko Saimo ukaga andu aingi na ti wira waku wa kumenya kana ni maheni kana ni ma niguo we ni wira waku he andu platform moke maheane uhoro we muthikiririo cunge nikio kwenda na nikio tekwenda very true nigetha na kioria tondu he mundu ria Saimo ta riu ni nende andu aria Ngai andu magira na andu aria Ngai endaga njaririe nwari kana rugano ruteithitie andu aingi muno Saimo ngwire rugano ruu maundu macio ndagereire mateithitie andu aingi muno na andu ni ohore muno Saimo na ni uri mona live magikutariria uria Ngai ona ndingikwira andu maumite kundu kuraihu muno Saimo andu nginya kona andu anene muno mundu tangira hotire gusave ona ciringi Saimo ciringi emwe niguo na riu mundu akwira ni apostle kuma twamenyana diagete milioni 70 diagete ngiri 500 diagete handu ha guikara ninyonete yani tiago makane andu uri andu marauga ndakwirire icio tigana nacio acio ni igiragia andu mathie rugendo tukarora resort rora resort cia maundu maria Ngai ekite na ni ekite na ni ekite magegania amen na riyo urecera kuria kanitha live ri uke woe muthenya umwe woe andu makiruta mawira umenye Ngai ni ekite tigana na riri merago ni maitho make maciura matigiragia ng'ombe inywe mai kiu ni gikuyu na ni ngwire kiroho ngwire atiriri Saimo twena andu aingi muno mahenetio ni aganga niguo na makahenio ni ngoma na makahenio ni devil worshiper na twena andu aingi muno marahoya ngoma na njira itiganite na tutiraigua andu aingi muno makimokirira no nikitumaga andu mokirire ndungata cia Ngai na ni Jesu waririe Saimo akiuga reke ngano na thawani ikuranire mathayo 24 riu ndungota we utana roho ndungota kutaukwo uyu ni mundu wa mai uyu ni riu no nginya ogie na roho mutheru nigetha hote kumenya maundu macio niguo no ni riu hakwa ngiuga atiriri mbere njoke ngeithia andu ni ndetirwo ni Ngai ndikairitu kanini ore ndakwirite Saimo ndikairitu kanini ni turithia tucokerete rugano rwa turicokagira ni andu aria matore maroka makamenya makoretwo no kona cio video ciena kuthura kuraihu muno niguo na kairetu gatu ri gakarwa bara cia mithemba yothe nginya gagatoria niguo Saimo resort yo neyo egenagia muno macungiririo mundu ucio makung'ang'ana ri riu ndie ndakumenya andu kiria marauga niguo no ngwire atiriri ndamuthikiriria hau no atwandikire atwire ni andu aigana monete Ngai wa apostle Mary Gatemi ningi kuma ria ndokire ha Saimo nie nguririkanaga muthenya tondu ni Ngai nie wanjirite gwaku niguo Sunday ndoka Nairobi rogo Jehova ugire atiriri kwale Sunday akenjira ni ndrenda thie YouTube na ni YouTube ndio mundu kurati ni kunguthie niguo na akenjira Tuesday ni ugathie YouTube nigetha maundu ma ndakwirire ndukanauge kinya riria ngakuhe ruthari niguo riu ni hindi ukambiriria kumaria niguo na ngethie TV fulani mundu cia kenjira maundu macio ni mega muno mara andu mohoretwo nginya ona matakui niguo ni uguthie gwa Saimo K ni wajirire madam ucio tago Betty Masharia na Betty Masharia rathimwo muno hari uri ni uguthie kwa Saimo K uhoro uyu umenyo ni andu othe niguo na njiguaga Saimo ndahanita mundu wa yitura mutumia koragwo nanda agacoka akaigua riu ni ohokari kimurigo kiu igua kimurigo kiu ri riu ni ndaiguire ta ndareki uhoro uria twaririe ngikuhe uhoro nginya wa Ibrahim uria ndamuonire ri undu ucio ndaiguire na ne hurukite to ndaiguire tari murigo to ndaturaga nyendaga kwaria ngagirio ni Ngai niguo no ihinda riake riria kinyire ri ihinda ria kinya Ngai akinjira riu thio kari uhoro uriko ucio
Rĩu no tũkũthi na mbere kũcokera niguo nigetha andu Saimo na ndikina maundu maingi muno riu ndirenda tukiarie riu ni maingi makiria na maria ngionete niguo na tariu he hindi mumwathani rokite kuria kanitha-ini agando makiona riu ni monire ciama muno makimenyera tari kumenyera Ngai mwathani akinjira atiriri ni ukwenda nyonie andu ciama ciama riu tiga ciama cia kuga ati ni ndironire Ngai riu ni kaundu endire gwika kanitha-ini nigetha andu matige kumumenyera mamenye ari kuo ni ndikire na madamu wetagwo Reverend Esther na kuma ndayoka Nairobi riu ndina miaka 2 uguo niguo ndikire na ahunjia riu ndirakirera kanitha-ini riu na madamu ungi wetagwo Pastor Mary Ngai akinjira atiriri ni ukwenda guonie nie guku kanitha-ini u ni njukaga na ningenaga ni kigongona giki muno niguo ngimwira ye akinjira wona wathie kanithari ta thio njitire Reverend Esther na unjitire Pastor Mary umere eri niyo mekuhutia niguo na tondu andu ni mendagwo Ngai ni ndagucokia andu ati Simon na nikio kiranda urona ngiuka guku riu ngienda gucoka muno niguo tone ndenda thabari ria twambiriirie na thikiriria ya kwenda Ngai tondu Simon ni wendire Ngai na njira nene muno andu ni mahonokire na andu ni maturitie hakiri hindi ndokire Nyeri ngikora andu anga makumite njoro Nakuru wapi na uko na riu muno maumaga ona kuraihu muno niguo na mwathani akinjira atiriri ndirenda titi ni kuje ndirenda mahunjie ndirenda andu mamenye ona idio niki Jehova arenda gwika ndirenda andu mamenye ni njeraga guku andu acio mari humbure ibuku riri ngwira Saimo no riu ndametirio uguo ngikwira Saimoka riu gwite uguo niguo ndametire mahumburire ibuku riri rimwe ibuku na matikwiranite ona mauge haya tonda muri we wahumburi Saimo ke ngwire na ndirenda andu manyite wega na ndumirerie mwe ndinayo ri ni ya maundu macio tondu ni uru muno mundu guikaraga thi Saimo ageciria Ngai ni kana kanini nwanyita kana ageciragia ati nigetha agie na arumiriria ingi YouTube kana Facebook ati we no wikarire hau uhurage ndungata cia Ngai niguo Ngai ndakoragwo handa uguo very true tondu mwiciriria waku na matua maku mario tuaga kana jajaga ndungata cia Ngai naguo ri ngwiciria we na Ngai ni muraihaniriirie niguo tondu andu aria hinde mahumburi ibuku rimwe ri Jehova njiririe atiriri kiu nikio ndirenda gugucokia YouTube kana ukaheana uhoro wakwa nginya ma TV ni atiriri tenia ni thuire andu aria mathakaga na wira wakwa tondu riri Saimo ingiukaga ukana guo ndokire guku ndaririe ni ndonire Ibrahimu ri wi urarega niki na wetiwe wamuonire na ne hago ka mundu uga ne ndonire Saitani ukauga ucio ni onire Saitani ikuona ni athire gwa Saitani na uria getekia no ni hari mundu wonirio maundu ma Ngai manene ukarega to ne baigi andu a Ngai monagio niguo wi ugaikara thi ukauga andu acio na ni amaheni ukauga na mathondekaga mbeca na Saimo makaga mutugo tocio ti wega kuigagirira andu igenyo niguo na ti wega gwiciria meciria ta macio ono yo Saimo aheirwo platform ino ni Ngai nigetha tukaheanaga maundu maria tuonire niguo tondu ma ni maundu Ngai ekaga nekaga na njira ciake niguo riu Ngai anjiria atiriri hindi yo Saimo Kenya bendekererie ndumiririe mwewe ngene ukundirikania ndikariganirwo niguo ati hindi ria mundu athie ahunjia kana athie akorona athie YouTube na kuria kungi auga media-ini ni media tuge media-ini yo kuria guothe angigithie kana ni Facebook kana ni TikTok o guothe
we ugatariria ukauga andu amekaga deliverance ni gutindika matindikaga andu makagwa muthikiririe ndomererie no bwega muno ate ni gutindika matindikaga andu makagwa wari uhoro wa andu aria metetwo ni Ngai ngiri na ngiri cia andu ona tuge ona ko ni ta ngiri igana rimwe hari andu ngiri igana rimwe ri ni wamba guchunguza aria mahuthagirwo ni Ngai muthikiriria ni wamba kurora ni igana ama na mahuthagirwo ni Ngai na meka maundu macio meka deliverance ri na mohora andu ri niki gicoka gucungereria ni hotaga gufuatirira andu acio mekwo deliverance ni monaga Ngai kana matimuonaga niguo riu Ngai akinjira atiriri Simon ate tathi wanira media ini atire de murakaru ni kana ne we muhunjia onyite wega kana we muhunjia kana we mwalimu wa kigo kia Ngai kana we uhuraga malaya kana we wiki kana we ona we mundu o ugotu wa kawaida kiugo ni ati Ngai ni athuire na najirire njiri andu ni athuire andu ari othe Simon maruaga na deliverance okay ajira oguo na ne kahinda we to ne ndethete ihinda ria guka gukungaga no ndagikinya niguo Ngai arajeta thio wire andu atiriri deliverance ri Jesu akorire mundu muguluki niguo ndetiguo amurora oguo ri ngoma icio ikiaria niguo ciethe-ini wa mundu uriko uria ikimuria niere deno odoreko nawe no anyita nake Jesu akimenya ona tibi oraria ne ngoma ire ciethe-ini wake irekate iraria akiruta daimono icio igithie kiingira ngurwe niguo eyo ne jirembo ya deliverance very true ndetigo ne kure deliverance muthikiriria kure deliverance ya kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai ungigithikiriria wega nikio horaga mundu niguo na ne kure kindu kingigitagwo ukaigirira mundu guoko tauni ne jigagirira andu moko na ne jikaga andu deliverance na deliverance Simon ni mundu aiguaga hinya wa Ngai waingira thiini wake mundu ucio akerigwo akagwa niguo na giukira hau ndakoragwo ari mundu wa kawaida ringi ni daimono cikoragwo ciorete okay nona na nekio wonaga atiriri mundu acoka gucoka kanitha ringi tugia acoka Sunday akambiriria rugano mwathani agocwo ni ndaringeirwo ciama niguo hindi ndokire guku ngikwo deliverance ndari murwaru no ne ndekorire ne honire niguo niki kingi gituma nake mundu tondu hinyuretha mbeca kana nikio uretha Jehova ranjira ati ona angikoro ni muhunjia ni akumutwira okay ona iko ni muhunjia angikowe nduhetwo kiheo kia deliverance ndukakihure niguo tondu na wacio Ngai aheaga kiheo kia deliverance regio getwerio horo wao Simotanie tukoragwo tumete kundu kurito muno yani ukoragwo gerete training ingi ukarigwo kana ugatobora kana we mundu ona regio kero ni andu ona we muguluki no ni kirio urathondekwo twike ni Ngai niguo riu ri guthia atiriri na wandu mona ne tuge andu ari agoma makiri okuona ni ingi niguo na ni wona kona ingi makiandika message itari njega makihura horo wa Ngai niguo na wewe mundu wa Ngai ri ugaitwika mundu mukigu na ukahuraniria hamwe na ore ni mutwirire ciroro already wewe mundu wa Ngai no ni wekirwo ciugo kanua ni ungi riu ri kana ngiakona atiriri Simon na ni ngucokera na mugambo munene na nyandirira niguo guokuri ngiakona nake ri ni ndie na kiheo giki kia deliverance niguo kanitha yakwa ringi na ndiroka andu uria ngwika ni atia ngwanirira niguo tondu ni njui mundu umwe ni bishop munene
na Jehova niwe watumi akiaria hando TV-ini okay Ngai akirakara kinja nirona uria nirona uria ona mirimu iri iragia thiini wake ri irage tondu ndareta ukunenia arahura okay yani we urahura horo wa Ngai na ni Ngai urahura na we bishop na we bishop tondu ndui na kiheo kia deliverance niguo kiheo kia deliverance ri Simon ni andu aria turia ithue twetetwo ni mwathani ri tondu Biblia ni yugaga atiriri andu aria mari akiona ni maigua mugambo wake nima kuri mundu haria disco igikirwo o ariganirwo na ne mutumia bururuka ona ariganirwo ne ciana wona ta guruka guruke tondu riu ni kiundu kiu kiri thiine niguo wake nwanyita niguo na oguo noguo ndirenda andu a Ngai mumenye atiriri na ithue tuiguaga vava na tukaigua roho na tukaigua Jesu ri ni turi na undu thiine witu utucina cinaga wariria wira wa Ngai urathukio niguo niguo nwanyita Simon tondu hindi mwe ndirarorire atiriri Simon nigetha Ngai kunjira ciugo ici ri na ine ndambite Ngai kara ngecokera muno ngarora ona ni ndoraga maundu ngirora atiriri niki gitumaga thiko ici o mundu okira ni andu a Ngai ni ahunjia niki ni ainio nao mahurirwo yani ukona o mundu okira ari na kiundu kia andu aria mena ndumiriri tu ya Ngai niguo nwanyita no Simon kwina arogia ingi muno naga Ngai muno mahingicite andu aitu nwanyita na andu acio matie na andu akumoria ndakwira no mundu o wothe okira riu nona ne maragoithia andu riu nona ne mareka ndwambothio ukuria koinange kana uthie kumenyo kana kumahujia kana kumariria wambo menye mathina maria mari kuona ciana nini nywire bangi nywire ndawa cia kurevia niguo no twahura Simon tuhure andu amena kaundu mangeheo riboti ni baba niguo igerere kuri we kinyiri andu ri niki kiratuma andu othe no marorete iguru hena undu kana omwe wa wahitio kaigwa ni othe niguo mundu omwe ngocira ni ro muru wiki kuo ayo ni uthamaki ungi wa gukirira horo wa Ngai niguo no kangwire Ngai ndungi munina atia Ngai ndungi munina niguo na ndungigiria Ngai arathimane tondu kiria nyonete kiingi muno githinagia andu ri ni uhoro wa andu a Ngai nao ni tondu ni mari thiri yo ria Ngai arathimanaga nwanyita ni mari thiri yo ria Ngai ekagatia arathimanaga na nikio wonaga andu mundu athie kanitha ukona gaikara meri iri tatu ino kona he nyambirie gucenjia niguo tondu muhunji uria ena thiri ya baba ena thiri ya Ngai niguo niki Ngai endaga nigetha arathime andu no guikara twina uthingo okay niki Ngai endaga ni tuthie tumwabudu wega kanitha-ini tumuguciririe ni akwaria muhunjie na kieria ona ria magoire ni makoragwo moe nwanyita niguo ona kuria Ngai ahuthagira ona mena mehia macio andu maugaga niguo tondu Ngai gutiga mundu ucio ri ni amba guikara muno angigatua matua make tondu ni aramenya mundu uria niguo ena kiria niguo ena thiri ciothe ni ta shaitani shaitani onoko ni okire guku onokoro ni ngatirwo iguru ri ithe ndari na thiri cia matuini nyingi na nekio atuhingagiriria agakuhingiriria we muthikiriria ugatinda gokanwa gaku ni mehe na papa icio na ringi ni shaitani uguikiria kaundu niguo toni mugi amahingicaga uroingira ngari uroingira matatu niguo huthirwo mundu aingira tondu ni ngukimenya niguo ndi apostle ni ngukimenya waigwo mundu aingirwo ni daimon akuga wahata kwa makanitha maingihire niguo agurukia matinda makihunjia guku no ndana twira atiriri shaitani wake ndana muonithia airafu ciana no irakua na ndararirikana ndacia kurevio cithukiria nake
Mundu macio ndararirikana arona o haria tukai makanithari tamenya atiriri apostle na ni ndetikania nawe biu kungihingurwo kirabu kieru ukoraga andu magikigana ba ndimwonete kirabu kiu rekera no kungihingurwo kanitha no marahingurire thoko ingi ya gutunya andu tiga guturia ciana ciaku na thina okay tiga guturia ciana ciaku na thina ukigiana na kindu tangihota gucenjia niguo wanyita utangigia ukigiana na kindu muhunjia ucio aririe handu TV ni fulani okay akiuga uria andu maratengera ati gwikwo deliverance ne wega tondu akigiriria andu matigagethino tukanitha kundigathamwo kana ki no ngwire gutire no gutariria ngwire deliverance yo ekagwo ni wira wa moko ma Ngai niguo na hendiria waruma undu ucio na wagiriria mundu athia kohorwo tondu kuri andu mangenagia muno Simon athiaga kohorwo agacoka kanitha ria rari okay no ne ikaragethia getari kliniki tondu ona kwa Ngai ni kuri kliniki ni hari andu matari metikira niguo ni kuri andu metitwo Simon no yokona nge matiwekaine niguo no mundu ucio ngicemania nake kana gwike deliverance iyo njitekia muturire waku ndugakorwo hana uguo tene na tene no nginya ucenjie no tondu shaitani ni arenda gwikira kiundu kiiru hagitamba yake gitama kiiru ndukae kuona ndukae kuohorwo agakuhe mihango ya kurumana agakuhe mihango ya kuwa kanitha ni thoko agaku ikiri thoko nyingi iyo no thoko iki ni nyingi itikire nyingi okono thoko niguo kiravu niki no thoko alafu muthuri riria guthie kiravu ri akahuthira 5,000 muthenya umwe ri 5,000 kawanyi na kanitha sadaka yo muheana gohoro wayo agathia akahothomaga na meri ona ringi akunja 50 akameka icio ukurumirwo na kuria 5,000 no wanyihia apostle ndanyihia nigetha mundu iwe kimathabu utindi ukihenio tiga kuhenio no tige kuhenie no tige kuheneka niguo na ndirareria andu othe Simon ndirareria mundu wina matu ma kiroho niguo anyite andu ni maragiririo muno gukuhiriria Ngai niguo na tigwo Ngai arenda niguo andu ni maragiririo muno nginya deliverance igathukiririo muno no ni kwenda gukwira muthikiriria deliverance iyo ikoragwo iruteirwo wira nigetha ingire thiini wa mundu amen Simon hari undu ungi naguo kona ahunjire mena kaundu kega ri tari ni ukurora kwena mu bishop tari wo mwenjowe ukoretwo anyitire bururi una njira nene muno niguo ukaigwa mundu mwone ambia kaundu hari agakumwaka giko ule ndagetinda kimaka ni tene ni ndaroragia atiriri niguo niki itumaga tondu muhunjio mwe twera gwatiriri Nairobi ndoka Nairobi de mundu munini muhunjio cio ni ariaga neme kuria neme atia kuria neme cia andu aya riu ri kanitha wake ndigugikinyanie ndungikinya neguo ya riu wamuona karigwo wui neguo hunjirie wega ri no kurerwo ni ariaga ki neme cia andu ukaigwa ai ria ndagimarire kiona wo githe nimo maundu maria mathukagiria andu maretwa na ni ndagicemanirie na moi apostle mere gatemi ngirwo nani ne njugaga nganduki anga ni acongi ni ndugaga andu ni acongi Simon ucongi wa mwiri ni kiroho na riu aria mokire kuria kanitha-ini ri ni mena wuira niguo ni ndani mari na wuira ni moe ni kitugaga muri oheagwo woka kwa Ngai ni riri turagio horo wa riri wa Ngai ti ucongi wa uti mundu mucongi mundu wothe ombirwo ni Ngai no ni turagio horo wa riri wa riri uria mundu aheagwo ni Ngai ona no igwa ko he na mundu we muhonoku niguo ka we pastor ukaigwa hari undu maguta ma Ngai githomo giki kia roho ri Simon ri niguo andu matirendwo mathome no ni marenda mathomithio ithomo cia kwaganga niguo
ni marenda mathomithio ithomo cia ngoma uri kugia mbeca niguo no ni kuragiririo muno Saimo githomo kia roho kia Ngai we mwenyewe gitirendwo niguo mwanyita koguo ndenda kuga atire tutanathie muno Saimo mundu we na roho ri kana agitaukwo ni maundu maya ma matuko ma mwisho niguo Ngai waku ni arenda nyihio muno no kwabario Ngai ingi ingia mithemba mingi muno irambarario mwanyita niguo no Ngai uyu wa matuine ka tuge Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu ucio ri arenda aigagwo handu nake ndangeigika tonu omwene thino very true mwacambie mukauga hunjia ni matongire mukauga ngaki nginya acio mamwendete uria wi wake ri arauga indo ici guku thi ciothe ni ciake niguo koguo oko kugiria ukwa guthie kanitha no uthie media-ini wambiririe kwira aria angi matigathi nyumba-ini ya Ngai we na gikuo na shaitani na guoya na umala na maundu macio mothe mandiko maugire ugatuirwo onao niguo tondi kuona gitumi kia we uikarage hau ukahitithagia andu a Ngai nawe wa Ngai urahitithio niki niguo kai watwikire wa ngoma ka utena roho wa gukura na maundu uguo mundu ucio ndaraigua mugambo wa Ngai tondu na ithi ndwanjira Ngai ona ni Biblia yugite ngondu ciakwa ni ciguaga mugambo wakwa we urakuigua mugambo wa Ngai niki niguo Saimo tondu thino ina thina ni ndirone ndimirorete muno ri ni kwenda gukwira kuri na thina na kwina thina muingi muno wa mundu uhuraguthirwo ni ngoma ti nigetha agie na mbeca YouTube na kuria kungi kwa media na TikTok nako ukahuragwo makanitha niguo ukahuragwo andu a Ngai ati gutire no ndu ungi uraguthumbura na andu acia Ngai ri no drona no marathi na mbere tondu Ngai ungi murugamia atia Saimo Ngai akiuga ni agukurathima ri tuyuka ndukurathimwo niki ndungiuga uri na hinya uriku hatiri he kindu ubite he mundu we hatiri handu we ubite mundu ni party iri kutikite nikenda na tena mu andu acio Ngai waragio uhoro wa matana menyekana ri we wariko hindi yo ari kuria gwa kuhinywo gwa kumbori akombori kia kahihinywa ri we wariko nikuo ona tigariku wiku na wigicagi na wifi ya kuhoya nikuo rarumana Saimo ni ngwenda kuga atiriri ni Jehova niwe wanjariirie akinjira thie media-ini utangathi atiriri kana we bishop kana we apostle kana we mundu wa kawaida kana wewe ori angikorwo ni uguthie na mbere na kuhura wira wa Ngai ukamba gutwiria wega muno ti mundu wititwo ni Ngai niguo hau onyite wega muno ukiamba umenye mundu ni mwete ni Ngai kana ti mwete niguo hau ni ukuhota guteithika no angikorwo ukuhura mundu wititwo ni Ngai urigiaga mirimu tekumenya ikaingira na thiini waku we ndure ukarigwa atiriri niki na ndirite uru kumbe ni wathakire na wira wa Ngai utekumenya ugeciria no tutumia wonaga tukihunjia tuthuri wonaga tukihunjia ni ngwenda gukwira ni kuri andu a Ngai aitireirie maguta na maitireirie maguta na ni wo marwagirira niguo na ona angikoni ona totale muhutie we ikaraga owe itua riaku ria gutwirwo ni Ngai ririho niguo iyo ni ndumiriri imwe njiraheirwo ni Saimo ni Ngai niguo ati andu acio mahuraga ndungata ciakwa na andu acio mahuraga kindu gigwitwo deliverance onyita wega muno uikarage ukimenyaga deliverance iyo ri ni ya Ngai kana ni ya ngoma niguo okowe na uma wa kumenya ni ya ngoma hindi ndungiurio no angikondu ni gwiciriria ureciriria ni ukuruithio na ni ukuruithio ni Ngai very true undu ucio ndeigua Saimo ngenda guka nigetha ndiwarie niguo tondu andu mena mutugo muru na ni gikuyu ale mutumia omwe mukuru rangenirie ngimwirorera handu akauga atiriri
Guko ne gya kiunuhu. Niguo. Saimo. Ndiye kana wonete ginya mathiko ni mwandu maracanga muno. No kan do menya kyo. No ne jikaira go group. Kana he hindi ndeyuririe atiriri. Kai. Yiko mundu ni kaundu kangiuma na kori ni ya heo besho ugu. Mukui. Omuthio mundu angekua ginya mundu tarakwenia gutuma besha. Ginya mundu takwaragiria. Ginya mundu takwaragiria. Nigetho kireki uriganire kuti. Ale ndokire ki. Okire terine. Na ndokana igwekane ringi. Rikana ri. Ohoro waku uko wekite atia? No wathira. Ni wathira. Niguo. Koguo gucangirwo. Nigukirio. Nigukirio. Na oguo noguo kurathia atiriri. Hindi iria Ngai attack tondu Ngai athiaga na ihinda. Kwa ihinda Saimo utoikaine. Niguo. Wekaga turu twaku we wiki tunyimbo ni kuroraga turu twa na thutha ukageria kuina ukagoka ukite ukangangana guti mundu ngari horo waku hindi yo ndakwira no muthi uyu urahe andu platform no ngiona Saimo cio nake maganaga mbeca nao na andu acio gukorewa rehaga ku riu ndenda wone atiriri hindi yo toekaine gutire mundu aragio horo waku na ndeketie kumenya githina kiu kiri gikuyu-ini niguo gikuyu ni giakio no uo ginya utongori-ini tarora ndora no marahurana na no marahurana aya ngi mundu wa wahutio ri ukona ni my brother ne cousin ne chemeti ne ke maga protect mundu ucio gikuyu-ini kuitore ne korumania ne korumio fiyo no ndenda gukwira atiriri ritwo ko tiriaku rirakairwo ri tiga ndeto niguo no ko ni ritwa riaku ri tukirie no ko ni ritwa ria Ngai tone nie hakwa apostle Mary Gatemi ni njui kiria Jehova njiteire Saimo na ni nyonete mioyo ria Ngai ecenjetie Saimo hindi ya mundu ararugama kwaria kiria toiri ni njiguaga ni tari gutemwo ndiratemangu ndaririkana uria Ngai areka mioyo ria Ngai ahonoketie andu marohetwo matingihota kuigona ciringi ukona mundu rathukuma mbeca gakwe ni cia kwaithiaga ku ndakwira ndiraciona tondu ndonaga ndoe kureithiaga ndoeti akauga nie ntakihuthirite na ndangeiga kindu no ne gwenda gukwira Saimo ti mundu umwe tiere ti 10 ti 20 majirite apostle Mary kuma twamenyana no nie ginya migunda ni ngurite no nie vendi yakwa ndegaga mbeca na mundu ucio ndanathi kwa muganga oka kwa Ngai ndanathi kwa muganga oka kwa Ngai na andu matigukenera uhoro ucio matigukena tondu athie kwa muganga ndakwirire kana ni marenda kwario kana gutirario kwa mundu mugo wekirwo ruri waingira murango ucio ukuriha ngarama nene ngarama ri ukuriha ni ukuriha ona andu ni mokaga ndio ni magutaragiria uria monete no tie kwihoka mundu tondu riu ri we urenda guthikiriria mutumia mukende nake thokwa kwirage kanitha ti njega nowe utukworokire kuuneka athie kwa mundu mugo kana araraga githiuruke njaga we mundu ndenda kugatire Saimo andu aria maria Ngai ri niguo tani maiguo horo uyu amen tiga guthahia kigongona kia Ngai kana ugethahia niguo ni tondu wa kanua gaku kwaria maundu mari utaramenya very true itikira gutua matua makurumirira Jesu na kumurumirira kuna na ngwire kwa Jesu nduri hindi ugakinya kwa Jesu uria we atia kuhingice aca uguikara gwake na ndukerira Saimo andu anie mokire gutungata mokire kanitha wa Army of Christ kuma doka Nairobi na banene yao tigaria mandigire ri
nĩ monete Ngai makamwona angĩ makarigwo karĩa atĩa angĩ makaingĩra ndege aingĩ nĩguo angĩ makona Ngai mawĩra-inĩ angĩ nĩ Ngai agatuonekane tũkamuona na o sad nĩ tũmuonaga na Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩaga gũka nĩguo andũ arĩa Simon matoĩ kũhoya nĩ mũĩ kũhoya ũmũthĩ andũ arĩa Simon tangĩatigĩire kanitha nĩ ndĩmatigagĩra nĩguo tondũ matuĩkire andũ nĩguo angĩũka igua thuri mũhe mũthuri ũmwe ũrutaga ũire tagwo Simon augaga atĩrĩrĩ hey apostle ndakinyĩte handũ ngarigwo kaĩ gũtarĩ na mwathani no ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩguo atĩ nĩ niĩ ndingĩthinĩkĩra cati rĩu na ndatũraga nĩ thinĩkagĩra ndatũraga ndĩmĩigĩte igũrũ nĩ kwaga nginya nyama ngarigwo nĩkĩ kĩnyuaga Shaitani nĩ anyuaga mũndũ okondo na tie kũhenio maũndũ make igua hunjia ũcio rakwĩra igua hunjia rĩ tondũ rĩu nĩ ayũĩ mathĩna make na nĩoĩ kũrĩa arokaga na ingĩ ao nĩ amaigĩte manyoka nĩguo na ingĩ ao nĩ arĩa marĩ mawũiru matingi wũiru watuĩkire ũgĩkũra graduate agĩtuĩka mũrogi atoĩ rĩu nĩ mũrogi na nĩ ingĩ Simon roho wa wũiru Simon rĩ nĩ kĩndũ kĩrabatara gwĩkwo nginya deliverance na nona rĩu hau wagweta atĩ andũ aingĩ arĩa marahũthĩra mahinya ma nduma-inĩ nĩ aingĩ mũno kwahotekeka nginya mũndũ ũcio mũikaranĩtie nake hau era-inĩ ici aingĩ mũno nginya ciana rĩu ndũkamake nginya ciana ta maka rĩu ciana mwana akinyio mĩaka kuma 9 ndũkamũkane ndũngĩkĩenda kũu igũrũ tũkũta kũmenya nĩ kũũru na roho wa wũiru ũkaingĩra nginya twana tũnini mũno na ũkona kwĩna gĩthĩna Simon ũkona na gĩthĩna kĩu nĩkĩo ũrona gĩgĩthiĩ ũguo kona mũndũ nginya athiĩ aigua roho ũcio wa wũiru athiĩ aroga nginya ciana ciene kwĩna thĩna Simon na niĩ nguga atĩrĩrĩ tũtikonaga nĩ kũhuha karumbeta nĩguo gagũkwĩra we mũndũ wa Ngai angĩkorwo nĩ ũraigua biũ we wĩna karama ka andũ a Ngai angĩkorwo nĩ ũraigua biũ we nĩ ũiguaga nĩ ũretwo mwena ũyũ wakwa andũ a Ngai nĩguo ũrĩa ngwenda gũkwĩra rwa mbara yaku ũrĩ wiki na ndũkarwe ya mũndũ mũrũithie yake nĩguo we rwa mbara yaku ya gũikara wega na Ngai nĩguo kanitha ũkorwo nĩ gũkũnogia rĩ we noga nĩ kanitha no ũikare wega na Ngai no ti ũnoge nĩ kanitha ũcoke tondũ wanogithio nĩ mũndũ nĩ ũru nĩguo ndukanogithio nĩ mũndũ akwĩrage kanitha ti njega akwĩrage ngake akwĩrage deliverance akwĩrage ngake we rũmĩrĩra Ngai ũndũ ũngĩ nyonete apostle tondũ tarĩu ndauga atĩ he bishop wahũraga kanitha rĩ ngwĩre ũndũ ũcio ũrĩa ũthiaga ageretie kũiga kanitha kĩrema rĩu akĩona tondũ nĩ arema rĩ rĩu ngwambia kũhũra arĩa nĩ bitterness nĩ raumwo ũcio na kanitha mũnene ena kanitha mũnene ndingĩmũgweta rĩtwa no matu-inĩ ũguo ndĩrakwĩra Jehova njĩrire rĩ nĩguo kũrĩ no ona mũndũ akiuma kanitha-inĩ gwake athiĩ deliverance yaigua nĩ arathiĩte rĩ akahũra na gũthiĩ TV-inĩ nĩgetha andũ aingĩ mũno matigeke atĩa no ngwenda gũkumbũrĩra Ngai nĩ aragũkania na nĩ njũĩ nĩ arĩkwarĩria ũhoro ũyũ akwĩre ũtige kũhũra deliverance nĩwe honoketie andũ Simon makagũthiĩ tũburi-inĩ harĩ mũtumia ũmwe kanitha-inĩ gwitũ rĩ atĩ kuagwo o mweri 5 November nĩguo no nginya gũkue mũndũ aingĩra kanitha gũtiakuire nĩguo na mwaka nĩ wathira rĩu ũyũ nĩ wa kerĩ na gũtiakuire mũndũ nĩguo na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ deliverance rĩ nĩ hinya wa Ngai na ndingĩona ũkĩhunjia Ngai ũcoke ũhũre Ngai nĩ gũthiĩ atĩrĩrĩ point ya mbere nĩ ithe mũndũ wanaiga kanitha ũkaga point ya kerĩ na gũthiĩ kũnina arĩa angĩ point ya kerĩ mũndũ wĩ biacara rĩu nĩ arenda andũ othe moke tondũ rĩngĩ andũ nĩ metigagĩra maũndũ macio ma kĩrĩa rĩ na ũngĩcũthĩrĩria kanitha icio ona gũtikoragwo kĩhonoko atĩ ũrĩa andũ mokaga makorio ũndũ ũrenda kũhonoka ũka gikujeni rĩu point ya kerĩ mũndũ ũcio akoragwo biacara nĩkĩo akũhũrana na maũndũ macio
no ona tukihunjagia Saimo ona ndi kirio hori nekei tutige kukanyanga Ngai tondu ni urenda muno ati tondu ni urenda ri riu no ukiohena ni uria wothe ukuhota andu ni matungate Ngai uria metirwo ni Ngai uria waiguire wetwo ni Ngai ni ndithina umwe wa hakwa ni nyendete riri kana ni ukumena kandu ukumena kana we kanitha-ini ona ku gwitu ri ni ndikaga uria Ngai atendaga niguo ni Jehova ngenjira umuthe ndweke deliverance hunjiria andu ni makuhorwo ni kiugo uguo niguo njikaga niguo iko tondu riri ni tuagiriirwo ni kumenya Saimo onake shaitani ari wira-ini wa gwetha andu ake mandiko maugaga atia matuko makurigiriria onake ni akaheo rutha ethere andu ki acanga gatamuruthi ukurarama agietha andu ake na kiria kumeria no nguria by the way ira he mundu ranjiririe atiriri taru uria tugaga ithuĩ tũrĩa Ngai gwĩciarĩra rĩ ona shaitani nĩ arĩ andũ ake gwĩciarĩra bas mekuo Simon ongeria kũmweka atĩ ũcio ndagarũrũkaga na ũndũ ũrĩa nyonete kũringana na mĩaka ĩrĩa Ngai ndungatĩte Ngai mĩaka 17 ũguo rĩ Simon nĩ ngwenda gũkwĩra kĩambĩrĩria kĩa mathĩna maya mothe ũrona rĩ nĩ roho wa wĩiru very true nona roho wa woiru guthikiriria ne ngwenda gukwira tondu nikiohetwo platform ino muthi ngwaririe niguo ungikaigwa thiini waku kwena roho wa woiru niguo woigwe kwena roho wa woiru niguo ukageria uria wothe ugwika undu ucio uhoere ona waigwa ni ukwenda kuga nie mwathani ona no ndauta igongona riri mau marahurwo ahunjia maria matikari horo wa magongona ndaruta igongona riri mwathani ri jihaniririe na undu uyu no wega na waigwa wina witikio wa kuigana uge mwathani witikio ndinaguo ni ndiraigwa ni muiganu ndarora mutharava undeithie unjehererie roho wa woiru ucio no undu ungi niguo tondu ni tukunina na gikuyu turahura andu a biashara tukahura hunjia tukahura ini tukahura ki tukahura tongoria gikuyu-ini ndenda gukwira tungia kugaruruka tukunina no tandu aria maninanaga akabirieshi ninanaga niguo koguo ni wega onawe wethikiririe ukehoera ukaigua daimon weno ni iriku Saimo gutire kindu kiega riria ndoka gukunyonekewe na kaundu kega njagirwo ni gucokia ngatho niguo no tondu mundu ucio aiga wira hau ona tonga kana ni neighbor na mundu ucio ahe andu eri wira ri gicagi kianyu ri ni twathi na mbere itura ritu kuri andu matendaga kuona uguo kaba wage na nie njage one ndukoraga nginya mundu uraguthukiria handu na ndangiheo na ndangiheo ndu ucio no ni aguthukiria neke Ngai witu atuteithie mwena-ini ucio niguo na tuhote gutaukwa ati hindi ria urona muhunjia kihunjia gathithina thithino ona kana tutirarega kwena makiri maundu no ririkana we ugetua cira wambe ukorwo wina mati mundu wa Ngai worota niguo tondu Saimo Jehova aranjirire andu aingi ari orona makirwara mirimu andu ni matie guthaka na hunjia niguo andu ni matie guthaka na andu a Ngai retiriria maguta we tiga kugia na mirimu ni tondu wa guthaka na andu a Ngai tiga kurehera ciana ciaku migiro mathina kumathirima mitino niguo we no konyo wina miaka ona 8 no ko miaka yaku ni urikitie no uririkane wina ciana na tucushu niguo na tucutona ciana ciaku yani maundu macio mothe ni wega gucuthiriria na ni wega kumenya niguo apostle uri ndumiriri yo Simon yo ndari he andu niguo na ngire andu aria makiendete Ngai na aria mathiite mamenyete uhoro wa Ngai ndimere ni wega kwiyumia niguo uhoro-ini wa kwenda Ngai na kwenda Ngai ti urimu niguo na ona ko kwiragwo guti handu tugathie matu-ini ri tutingirira Saimo
very true guikara na Ngai wega niguo tondu ni tuonete guikara na Ngai kuri umithio na ni tuonete Ngai uyu uria ari mwihokeku niguo no horo wa guikara na kwenda Ngai ni tuonete ona kuo kwenda Ngai kuuri kuri na maciaro maguo niguo na ngwiraga nie ndi muiretu airetu arika riakwa ni makuire ingi muno no ni monaga ndi mukigu muno ni tondu hi wa kwenda Ngai niguo no riu ndi mutumia na shosho wendete Ngai niguo na ni ngocaga Ngai ni tondu oguo niguo undu ri ungi naguo Jehova ara ndumire ni atiriri tale andu ni maugaga ahunjia ni mahoire muno nigetha tugie na muthamaki okay mwanyita na wira wa muhunjia ni wahunjia ni kuhoya niguo na kana bururi witu ni urathie wega ndurathie wega ri ni wira wa mundu ucio kurio ni Ngai wokire na kirikaniro niki okay na hihi wage gwika uria kwagiriire koguo matua macio matigagirwo Ngai niguo wanyita matua macio matigagirwo Ngai iko wega na wega ucio ri ni ugakuma thutha niguo na kiria mundu ahandaga Saimo nikio agethaga niguo na ugiuga muthe we mwega na miaka 3 kana wike uru ri Ngai ucio ti kuga ati ndarakuona niguo ni arakuona niguo nwanyita na kiria gitumaga Ngai ature na mundu ni gwika wega na gutua matua ma gwika wega na gitumigia kuga oguo ri ni tondu wa ndumiriri ire ndenda ningi kuheana he ndumiriri mwathani yani ndahoyagira bururi hindi imwe ta mweri umwe kana mweri umwe na nuthu hau uguo na ria twahoyaga ri mwathani akinjira atiriri muhunjia ri onake ni mundu ukoragwo bururi toyo turi etuge riu ithu tutike na hunjia Kenya ona America kwina hunjia ona kuria kungi kwina hunjia no muhunjia no mundu tocio ngi utari muhunjia ni waelewa riu gikoyo giakwa na onake ri ni athiaga agathurana agieterera maundu mega o maria mundu ucio etagirira niguo todo muhunjia ni endaga onake barabara njega niguo ni endaga ciana ithome wega thukuru njega bururi mwega niguo maundu macio no ko ni endaga ri niki athiaga onake agaikia kura niguo na hindi twahoyaga riu ni tuhoyaga thiku igiri uguo tukahoera maundu matiganite tukihoya Ngai akinjira atiriri na riu uria kuhana ri ni kuri gite gikuyu-ini kiega gia kuoya kia governor ta kia Nairobi gutire kia Nairobi ni kiega kia Nairobi ni kio kiega nikio kina hinya fiu iyo capital city tondu riri mundu guthurwo Murang'ari no Mugikuyu niguo mundu guthurwo Kiambu ri no Mugikuyu mundu guthurwo Nyandarua ri Mugikuyu ni governor Mugikuyu ndari horo wa governor Nyeri no Mugikuyu no Nairobi ri ni kuri andu maherekete muno thaici turaria ndetigo niguo kana mwaka uyu wa 2025 na 2025 na guthie na mbere hi no ko mwaka ucio wathuranirwo wa mbere wakire mwega ni undu hi wondu fulani
no rĩu hau tũrĩ rĩ mũgĩkũyũ ũyũ rĩ aingĩ nĩ hũka etigo nĩguo na kũu nĩkuo mekaga atĩa mendagia no ũmũthĩ no ko ndareka atĩa ndarendia kana arendia mathaa manini mũno motuko na kana nĩ marahinyĩrĩrio mũno nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte no niĩ ndaiguire nderwo atĩrĩrĩ Simon nĩ woni wakwa ti wako ndũkae kuga nĩ woni wa mwathani ũrĩa njarĩirie akĩnjĩra ta thiĩ wanĩrĩre atĩrĩrĩ na niĩ ndaugire nĩ ngwĩka ũguo nĩ ngũcenjia mũtĩ wakwa wa gũthurana ndehe Nairobi tondũ gĩkũyũ gitũ gĩkaga atĩa kiumaga gũkũ gĩgathiĩ gĩgathurana Mũrang'a gĩgathiĩ Naikuru gĩgathiĩ Kiambu gĩgatiga Nairobi nĩguo no Nairobi yo nĩ kuo hinya wao wanyita na indo ciao ciĩ kũu nĩkuo indo ciao cirĩ na nĩkuo hinya wao rĩ no matinathura mũndũ ũrĩa ũngĩmateithia wega wanyita koguo kura ciao rĩ nyingĩ igathiĩ nako ikainũka magathiĩ agathuranĩra gĩcagi na agaikara kuo thikũ 2 kana 3 agacoka nĩ gwathurani no kũu nĩ kuo atũraga koguo mũthikĩrĩria wa Simon K niĩ njĩtagwo Apostle Mary Gatemi na niĩ ndauga ũrĩa ndĩraiguire ngĩteithio nĩ roho wa Ngai akĩnjĩra korwo kwahotekeka we woyaga kura ũgacokia gĩcagi thurana Nairobi ũcoke ũinũke ũtige wathurana ũcoke wĩke atĩa wanyita wona wathurana Nairobi rĩ rĩu inũka ũngĩthiĩ na gũkũ Kimbo hunjagia rĩ barabara kũu guothe nĩ tĩri kũndũ kũingĩ mũno nĩ wanyita no rĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire heo iciugo icio njĩre andũ ko kwahotekeka kura yaku mĩcokie Nairobi wathurana oko nĩ igweta gũkũgĩa na gathĩna rĩu ambe wĩino no ũtige weka atĩa wathurana nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magĩraga andũ na kũu kũraihu mũno magoka magathurania Nairobi na waitũ makauma Nairobi magathiĩ gũthuranĩra kũ icagi-inĩ koguo no ngwĩhoe niĩ ndirĩ mũteti no niĩ nĩ nyendete maendeleo na maendeleo na Ngai nĩ akenagio nĩ maendeleo koguo we ũkũhota Ngai atũteithie ona arĩa marĩ Nairobi na mũnene ũngĩigua ũhoro ũyũ onokorwo nĩ mũhũranire mũno rĩ geria ũrĩa mũgwĩka ona gĩtĩ kĩa Nairobi mwĩke atĩa gĩkorwo nĩ kĩanyu mũno kĩa governor tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega nĩma niĩ ũhoro ũcio ndaheo Simon rĩ nĩ ndaiguira nĩ ngwenda gũka gũkũ nĩgetha ngũhe ũhoro ũrĩkũ koguo we waigua ũhoro ũyũ rĩ ĩra ũcio ũngĩ we ũrumanaga rĩ ũthiĩ na mbere na kũrumana no kiugo nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ũhoro ũcio maũndũ macio merĩ niĩ nĩ kũigua ndĩramaiguire mwathani anjĩre na ti rĩu ambia kũhe ũhoro nĩ ambirie kũhe ũhoro oro tene na ona ũguo bũrũri witũ hana Simon rĩ ti kuga atĩ Ngai ndoĩ no nĩ harĩ ũndũ kana he mũndũ magĩte kĩrĩko nake agacoka kũgarũrũka nĩ wanyita koguo rĩ mũtuanĩri cira tondũ aikaire gĩtĩ-inĩ gĩake rĩ no agũtũruta thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ tondũ nĩ wega mwagĩa kĩrĩko na Ngai nĩ mũgũthiĩ rũgendo ũkarĩkĩrĩria ũguo mauge nĩ mũgũthiĩ rũgendo na maũndũ macio merĩ Simon nĩ matũmĩte nyende gũka gũkũ ndĩmaheane na njuge o ũguo naguo ndacokera ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ we wĩiguaga roho wa Ngai akĩaria rĩ yani kana we mwenyewe ũkoragwo wĩna ũhoro wa kwenda Ngai rĩ tanyitirĩra hau wega mũno tiga atĩ andũ matinaruta ũira kuma na andũ aingĩ mũno waigua ahunjia marumo wamenya nawe gwĩtwo ndũrĩ mũhonoku ũhonokio nĩke itũnyitĩrĩre nĩma tondũ rĩrĩ
o mundu gutire mundu ugiretio kwanira kiria akoragwo nakio kore mundu wa ngoma no kurumana ararumana kore mundu nake ongi arekoma arathio kwagaga tondu nikuo gwi gwake we nawe thie kanitha no rumio honokio waku na wanire tondu kiu nikio Ngai atuhete na kiu nikio gitumaga tuhotane mbara citu Simon ni kuri andu woro tongu Ngai no ruaga mbara iyo nima very true na nenyonete Ngai uyu ni atuaga cira na atuaga cira na kihoto koguo no wethe kihoto giaku ona igoti-inĩ kiage no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa tũratungata rĩu tũrĩrĩure ena kĩhoto gĩake nĩ atuaga cira na kĩhoto na nĩ arenda andũ ake nĩ ararathima andũ ake nĩ arathegeia andũ ake nĩ aranyitĩrĩra andũ ake ona rĩu bũrũri ikonomĩ ĩrathũka rĩ no agũtuo nĩ ũrĩa tũgwĩka na Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ agũthiĩ hamwe na ithuĩ na ngwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wetirwo nĩ Ngai rĩ nike waiguire namo matuko maya tũrĩrĩ kiu waiguire nikio gĩgũtũma uhote guthie na mbere kiu waiguire aiko wetirwo nĩ Ngai na agĩkwĩra nĩ mũgũthiĩ hamwe nake rĩ kaĩ wakinya gatagata-inĩ waigua nĩ kwarema nĩki twĩna andũ aingĩ mũno tuonete akina Julia Lucy makuĩte na Ngai wega mũno twĩna andũ aingĩ mũno marĩkĩrĩirie na Ngai wega mũno twĩna andũ aingĩ mũno bũrũri wa kĩroho tuonete nĩ ngwĩraga niĩ ndanathie kũrĩa igũrũ Simon njoetwo nĩ roho wa Ngai ngakora mũtumia wetagwo Priscilla nĩ ndaririkana nwarikana ngĩkũhe rũgano rũu mũtumia wetagwo Priscilla ũmwe tu ũrĩa ndanathika ũmwe tu na nĩ kũthiathire matu-inĩ akuire ta thaa ici na akuire thaa 7 na thaa 4 arĩ mũciare agacokio ahana ũguo ahana na kana kau kekaga o ũguekaga o ũgwendete Ngai ndĩrenda kũhinyĩrĩria rĩrĩ Simon no njage maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ no nĩ ndĩrenda kũhinyĩrĩria honoki nĩkĩ gĩatũma mũhotwo tondũ wona mũhonoki nĩ athiage kũhonokio rĩ ti kuga atĩ mũndũ ũcio tondũ nĩ mũhonoku ndagathiĩ kwa ngoma kũrĩ mũndũ mũhonoku narĩ o kwa ngoma koguo nĩ honokio wa kwĩra andũ no ti honokio wa kumana na thĩinĩ wenda we wona ũguo rĩ nĩ tũconokio ndigũcoka kũhonoka rĩu ona niĩ ndigũcoka ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩke ithuĩ ahonoki tuonanio honokio ũrĩa twĩnaguo nĩke Ngai witũ onekane mahinda maya nĩ hĩndĩ aronekana mahinda maya nĩ hĩndĩ aroka kuonania hinya wake Simon nĩ ũgũbatara wethe atumia erĩ mathiĩte kwa Ngai nĩguo nĩũkũmetha nĩngũkuonia nyamũ icio nĩgetha ũmenye kũrĩa ũkũmetha nĩgetha onao moke mona na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Gathogo wa kũrĩa Girigiri watwari ona maitho nĩ arorĩte mwaka mũgima ndiũĩ kana nĩ macoku athire kwa Ngai akĩona Ngai akĩhĩa maitho nĩ ũkũmũcaria nĩ aheanĩte testimony nĩ ngũmwetha nĩ ũkũnyonia nĩ platform ĩrĩkũ nĩ ũkũmũcaria nĩgetha andũ matige gwĩciria Simon atĩ Ngai ndarĩ kuo tondu hena kamuthako karathakwo ni andu a ngoma na nduramenya uguo karathakwo uguo gakahithanio uguo nigetha Ngai witu ndakonekane ari we no ni ndenda tukire andu a Ngai niguo twariririe Ngai uyu uria aigana to ni munene niguo na ndathakagwo nake kwina andu mathakaga nake agagwetera kuria njiaro-ini ciaku agakunyitira hau ukarigwo gathie ko ugathie mahoya macio rumaga ugathie ko ugathie ukona gutirahono ukona murimu ndurahono thibitari tondu heondo webekire niguo wethe muthuri ucio Simon nikumwetha ni ukunyonia matikauge no atumia mahuthagirwo ni Ngai ona athuri ni mahuthagirwo wethe muthuri ucio nigukuherikio nigetha umwethe oke haha niguo auge uria arakuire na kiria kia muhonokirie niguo tondu muthuri ucio tondu ni mundu njui ndoe tene ithe nduri na ikune ndikire muceri muno niguo na kuni kundekire training Girigiri ni wa Girigiri ni mundu munene muno oigwe muthuri ucio uria kuraikarire na arekia gukinya matu-ini kiria giatumire coke guku thi ni mawiko onoguo ndirarĩrĩria Ngai ni mawiko
kuri ungi nake kuga ngai no ukamenya no wandikirwo kwa ngoma maundu mari okwandikirwo no Saimo ni tondu ndanacemania na ngai yo na tire muona ti mere no ni nguhete maundu maya na ti matatu na ti 10 no muthi no ndirathi na mbere ngimuonaga no ria arahonia andu no ria athondekete andu no ria arathimete andu no ria anyitiriirie andu tondu ngai uyu Saimo kuori niguo ni turavatara guthie na mbere kuhinyiriria andu we waigua mugambo uyu menya ngai ari okuo ngai wa ma niguo ngai uria wari na Musa ari okuo ngai uria we uga ni ngano hariwe no hari andu angiri ni turia Jeremia arauga atiriri no ndarikia akigwa tari kindu kiega muno gikanwa-ini gake niguo ni uria ngai uyu ari mwega na ciama muthikiriria ngai ndatigite kuringa araciringa muthenya niguo wahe ni atigite guciringa ri na ni ndakwiri ndigoka nguganire ngano cia wa marimu ni ngwiraga maundu maria nyonete niguo na wiki no engi no nguka ngutaririe kuma ndaumire haha ri ni ciama iriku ngai aringeirie andu niguo na nengukwira tire Saimo ndoka hindi no engi mutumia omwe uria wambire gwitikirika ni ngai kuria USA America niguo ndiguku ngai amutumeire andu tura icio ndiguku Kenya na kiari kuria ngai akinjira ati ni ishara hari andu aria ngoretwo ngitungata aroraya ri niwe wamba gwitikirika ahuragira bisho wakanjira apostle ni urona gwakwa na ni nake ni Jehova uranjira gwake ni amutumira ndutura cia kumuteithia cia kumuonia ishara ari hamwe nake atumira ndutura icio igethie kona inya cia nyumba atuhuragira na muthuru wake o niguo agicitumaga bisha akinjira apostle ni ndihotetwo ni ngai ciregire guthie kwa neighbor ngimwiti ngithie kwa mundu ungi kou nikuo Jehova njiririe gucituma o America nigetha kamuonie ono kwa post ari Kenya ari utada kwete mutumia ungi wekirwo ni deliverance ni ngai ande guku ni ndirari no aririkana horo cio na we urenda tukihunjia horo wa ngai ingi niki ni uratwikira horo kanwa niki tutige ngai witu turumirire ngai cia guku thi aca ngai uyu Saimo ndenda kwira andu aya atiriri we muhonoki urathie rugendo ri ndikuona gitumi giaku kia urwo ni hinya niguo ndikuona gitumi giaku ka uge ati ni kunegenirwo muno kuhinde nderite ngai onani niyo kogo guikara o atia hunjia manyararagwo oi ni ndikuhunjia riki reke guikare ndamwite niyo kione njwe kwendia migunda ni njwe kwika tondu twakwa niguo no Jehova kinjiguithia atiriri nginyoka arikiriria niguo na ngigia na hinya muno nikio nawe nguka gukumiriria ona korono hindi ya mundu gwitwo ni Ibrahimu na Loti riria kwagire ki mundu ona omwe muthingu itura rigicinwo ni ngai niguo no tiriri Ibrahimu yari o muthingu naguo bururi uyu ri o ne bururi wa ngai ni ukuririkana herwe bodainirwo ni ngai tene muno akihe horo wa Kenya atiriri ni itura riake wathi YouTube no wethe rwimbo ruga Kenya ni ya ngai niguo akiuga riri ni itura riake na gutiri undu ogokona ngoma ngiuka na njire hana atia mutorie Kenya no ni ya ngai niguo nenwe nyitagirirwo ni ngai ona economy rithuke Kenya no ya ngai niguo ona kuhani atia Kenya no ya ngai niguo uria kuri ni atiriri nekai ithwe twendete ngai niguo tutikakuo nere matendete ngai na tutikahotu nere matendete ngai niguo ureke manegene ureke maugi atia nowe ndiwe waiguire ngai niwe owe nikimweranaga na ngai uriku ucio kanitha muthi ucingihingwo Saimo tutingitiga ngai tutingimutiga twakimutiga tukioya atia tutingiko ithu to twina thiri yake tungikimutiga atia we nawe we na thiri ya guthie kwa ngoma kana ura muthiaga maria-ini kana mwikaga atia ri
ithe we ndukie na thiri yo nawe niguo na ithuĩ nĩke twende Ngai witũ nawe mũthikĩrĩria wendete Ngai onoko akuonekana ngiri hakoneka ũmwe nĩ mũiganu tondũ arĩa me mwena witũ nĩ aingĩ niguo nwanyita bũrũri wa kĩroho ũkoragwo na araika aingĩ mũno ũkoragwo na jeshi nene mũno ĩrĩa ĩrũaga mbara hamwe na ithuĩ niguo we nawe ĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra ũhoro wa Mwathani amen na gũtua matua mega ma kũrũmĩrĩra ũhoro wa Ngai no ti ũtinda ũgĩthĩnio nĩ maũndũ mangĩ andũ marauga atĩa kũgiria gũikare wega na Ngai niĩ ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩtĩkĩre ũrũmie mũcibi ũrĩa wohirwo wega niguo wĩohe mũcibi wega nyita rũhiũ rwaku wega nguo ĩyo waharũkirio nĩ Mwathani gwĩraga yakwa ndaharũkĩirio kũndũ gwĩtagwo Kangari Ngai agĩũka na rũhiũ rũnene mũno akĩnyitithia guoko akĩnja rũrũ nĩ rũhiũ na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩtinagia mĩena ĩrĩ akiuma hau akĩnjĩkĩra nguo na akĩnjoha mũcibi na akĩnjĩra ndũkanahotwo naguo mũthĩ ũngwenda gũkwĩra mũthikĩrĩria we wendete Ngai tiga kũgũagũa ona thũra mehia nawe ũgwĩte ũkĩra wĩthambe ũthiĩ rũgendo nĩguo maandĩko marauga ndũgaikare oro hau ũgwĩte ũkĩra ũthiĩ na mbere nawe ũrahunjia ũhoro wa Ngai ti kũhunjia ũhoro wa kũhũra andũ arĩa angĩ nĩgetha woneke wĩke atĩa atĩ ũtigwo ũngĩtigwo Kenya we wiki ũngĩhunjĩria gũtirĩ nĩ ũkĩhota andũ othe ndũngĩhota Ngai nĩ akoragwo akĩmenya we agũtũmĩire Simon we ndaka crusade mĩaka yothe hunjĩtie by the way ndirĩ ndaka crusade gwĩciria mwaka ũyũ nĩ hĩndĩ ngwĩka ĩmwe Ngai arokinyanĩria ũndũ nĩ agũkinyanĩria ndirĩ ndeka tondũ harĩ kĩndũ kĩmwe ndamenyire kanitha wĩna andũ kana ũtarĩrĩ ũcio ti wĩra wakwa niguo nĩ wĩra wa Ngai ũcio nĩ wĩra wa Ngai na nĩwe aramenya nĩ mũndũ ũrĩkũ arenda kũndehera ndĩmũcenjie na ndehagĩra andũ a gũcenjia gũsupport ngwĩre atĩrĩrĩ na he mũndũ wanjĩrĩrio gwakĩnjĩra atĩrĩrĩ we ũngĩtwo handũ wandĩkwo wĩra wa kũrĩithia mbũri wĩ mũrĩithi kana ng'ombe ti wĩra wa kũmenya mbũri kũrĩ ikuma bas nĩ ũrĩa wa kwandĩka ũguo we acoke nĩ aramenya mbũri ciake iraciarana atĩa nĩguo bas we wĩra waku nĩ gũikara hau onoko wĩ mũnogu wĩrwo nĩ Ngai ĩko no andũ a mohori o ĩko hunjia haha ĩko macio nĩ monjikaga Simon no macio mangĩ makwĩkĩrĩra rĩ aca nĩguo toti makwa na nĩkĩo woni ona ndoka gũkũ ndarĩkia kwamba kũheana ndeto iria ndahetwo heane nĩ Ngai ndambire kũhata mũndũ wahuhũka nĩguo tondũ rĩu nĩ ndamba kũrĩkio ũrĩa gwĩtwo nĩ Ngai njĩke nwanyita no rĩu rĩ ndatumwo rĩngĩ nĩgetha njĩre andũ atĩrĩrĩ Simon wacha wale watu wanapenda Mungu wazidi kupenda Mungu thiĩ na mbere kwenda Ngai ũtagũtinda ũkĩigua to hinyĩrĩirio tondũ ahonoki marenda kũigua ta mahinyĩrĩirio wathiĩ kwahingũrĩra Facebook kwahingũrĩra kwahonokia hunjia kĩu ti kĩndũ gĩa kũgiria thahabu ĩrĩa njega ĩgeragio na mwaki nĩguo na ĩkorwo nĩ mwaki ũragerio naguo rĩ ĩtĩkĩra kũingĩra mwaki-inĩ ũcio umĩre mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũndũ mũkinyanĩru na nĩ tũgũkinyanĩra na Ngai nĩ agũkorwo hamwe na ithuĩ Simon nĩguo na njĩre andũ ndathikĩrĩirie ũhoro wa mũndũ ũcio gwĩtwo Gathogo Simon na mũtumia ũngĩ gwĩtwo Pastor Margaret andũ acio erĩ nĩ ũkũgerio ũrĩa megũka haha nĩguo na ndathikĩrĩria ũhoro ũcio ndĩrona atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ũtheru mũno na ũhoro wa kũrekanĩra niĩ Simon ndaiguire ũhoro ũcio ngĩra Mwathani niĩ no kondĩ mũhunjia mũndũ wothe kana ndigire na matharaũ kanekire atĩ ndahoya kwamba kũmũrekera na ngoro ĩno yakwa ndikaiga mũndũ ona ũmwe wa wĩra ũrĩkũ ndarutire othe guga uma thĩinĩ wakwa ndigũkua rĩngĩ tondũ nĩ ũkagiria nyone muoyo nwanyita ngirekio thĩ tondũ andũ acio erĩ mathiĩte kwa Ngai nderire Ngai nĩ wega ona hũthĩra ingĩ na gũthiĩ ingĩ nĩgetha andũ mamenye kũndũ gũkũ gwĩkuo nĩguo nwanyita nĩguo Gathogo ũcio aoririo atĩrĩrĩ we Gathogo nĩ ũndũ nĩ maũndũ marĩkũ mana mangĩtũmwo ũcokerio muoyo akiuga ũndũ wa mbere nĩ njakaga kanitha nĩ njakaga kanitha ũkorwo twakithie kanitha tiga gũtinda ũkĩhenio nĩ andũ
no kanitha ciakagwo no kanitha ciakagwo urenda gwakirwo kiwe nawe tono no wera andu matigake kanitha ri nikio kwendaga giakwo na hau neho Simon andu aria mena mehia makugomanaga okaigua Ngai akerira mehia niguo mundu guthiaga kuragana Simon aingira nyumba yo ya Ngai akaigua hinya wa Ngai agatiga kuragana niguo heka mwana karangenirie muno karaingirire kanitha kaingira tondu keyugithagia gatikwenda kuingira kanitha gatingeingera kaingira o wiki igiriri akienja diredi okay gakiambe kuuta gicunje giikana mundu kanini niguo ukona atiriri imwathani wika na nyina turiti ageretia karemu no kaingira kanitha wiki imwe ya kere kacenjia niguo ni twanyitana niguo uhoro wa kwenda Ngai ni utige no uhoro wa akiorio nijeka makanitha ucio wari undu mwarugamirie mbere ya Ngai niguo akiugo na riu ndireketie kumaka ndojokia ngamake niguo makikiuga na maundu mangi no ni atiriri augaga atiriri maundu macio manari nimo matumire njokio thi niguo uhoro wakwa ni wekete ati ni wathirite ndacokirio ni tondu wa maundu macio niguo riu nae muthikiriria ri direndo thikiriria ngano cia theno ciari okuo kuma tene ona hindi ya nuhuri kaima kai wathiaga atia makorerirwo makiaragia ngano makorerirwo o ngano kanitha tinjega ona muhunjo cio natongire muno ungiarekera ciatha ni wira uria arutire na kuria thutha hindi rio tamuwi Ngai agikinya handu riu akimuriha na Ngai Simon atua gukuriha tani kuhoyagira muno niguo njeraga mwathani wegocithie na Simon tondu platform yo niwe tumite andu amego kutheini mone Ngai niguo nwanyita niguo ungienjera goro tithikite muno anjeraga ati evara-ini akeigua haria ari akeigua ai nie miaka yanjikite kanitha no ndirohoka niguo no akiuga ati ne ndainuka na ndigacoka kanitha ndigathoma ringi no ari evara-ini akiuga ati ke hingurire gwa Simon nyoneka uria kurathie na mbere ni Sunday akingorerera akiuga atiriri kanitha yo yatwika hai twende tuthie yo kuno ni kume mai kwa witu gutiuma gotene kuma gorira Ngai arenda makeingira mundu cia giteithika Simon na giteithika na akirehe angi na magiteithika na akirehe angi na magiteithika Simon andu ni ateithiku amen gwenda kuga atiriri gutare nyumba icio murahura ri andu maguthie kuhorerwo ku uria barabara-ini magikira na ngari no nyita niguo koguo ri neke mundu amenya ati ya andu a Saitani na maretha mbeca matonge na ihenya na kiri mari kuo na niyo marahura wira wa Ngai niguo we nawe ugathie ukambia kuhura ori urahurwo ni ari angi niguo tiga niguo we itikira kwenda Ngai no tige maundu mangi amen nawe uraigua ni ukwenda Saitani ni kuri na muoyo ungi ni kuri na muturire ungi thutha wa kurikio uyu na we uga gutie kutugathie ithwe twanathie uturia niguo ati he kundu kungi guthiago niguo oria kuri kwa mweri noguo kuri kundu kwa Ngai niguo gwikuo koguo ni umuthe ndakuhoera undu mwetu neke tutige guthaka na Ngai wa pendwa ti tondu ngania kwanja ngania uga ni muhonoku na nyuago njohi kirabu ni ucio nyuaga hari na angi matari methahia na mandiko maheanite uhoro wao na ni aingi koguo ri neke twende Ngai Simon njeri andu aya uguo na ni ndimwendete na no ndirahunjia kuria Kimbo niguo na no turageria uguo guthie gututhondekete prayer center niguo na no njeri andu aya kumathina mbere gutwakithia prayer center to ne turenda gwaka kuri andu mariukaga kuhoyagira niguo mundu akinya muico kuri ari uragira na Ngai nya gukurathima amen na hindi ndari gukura andu matunyitiriire Simon Ngai amarathime tondu riu tukiri handu haria twi thiini waho no ni turenda gwakira mwathani na ungihotithio ni mwathani niguo na woigua ndu cio kwenda gwika umite ngoro thiini no utwakithie prayer center na kuri andu mari komaga moka kuhoya na kuri andu mari hoyagira twenda gwaka nyumba njega ya Ngai niguo na Ngai nya gukurathima amen na ria matake njoo njitagwo Apostle Mary Gatemi na Jesu no ndiramuhunjia
Amen. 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 Namba ya thimu ni ukumekirira hau thi. Niguo ni ukumigweta apostle. Ndimigwete. Namba ya thimu ni 0724 456 Niguo 723 0724 456 723. Yes, Apostle Mary Gatemi na Ngai akurathime na niguka ringi no ndiroka riu Simon riu ndirahunjia ndahunjagia hindi ri ingi ndirenda riu kwamba kuhinyiriria aya nao mahonokete ri tugwika atia niguo tuturie honokio uyu. Amen. Ini niki gutuma tukurikane na taraunie na barabara tungithie nawe ungimaka muno niguo ni ukuigua andu makiuga uria ni muhunjia ni ukuigua andu makinjoherera ngaraha tondu hena undu wa Ngai niguo no horo ucio ni wa bata muno ate ithue na Ngai witu ni atukuranaga ona twi guku thi no ngeikara atia we wega na Ngai nawe ukurikanage gabiacara karia gaku kaguragwo tondu kari na Ngai Jehova agutumagira andu. Very true. Ni wega na tukamenyaga karori kau wona wekirwo ni Ngai ri no uriguragirwo to nginya uthie kwaga ngate nigetha ugurirwo to nginya uthie kwa rogi nigetha ugurirwo no wikare wega na Ngai na Ngai agutumanagire o hau uri koguo ndakuhoera Ngai akurathime na ndakuhoera Ngai akunyitirire no honokio tikurita uhonokio ni kindu kire kunyitanagia we na Ngai niguo gikamenyekanaga we wina Ngai ni mwana wakwa ari okura iguru agutambura agutumira araika ake agutumira jeshi ciake aguteithagia tondu ni mwihokeku na njuge Ngai ni mwega na ni atwendete na atutwara kunene. Amen. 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 Wow, asante sana Apostle. Amen. Na ni for sure ndendaga mundu ngiagia ciugo ta icio tondu ngwiciria otogo auga ri kwina roho muru rathamakaga wa kuhinyiriria andu a Ngai na wa kuhura kanitha na ngeciria maundu maingi muno taru uguo tweyuria tiriri riri irabu nene citirakwo andu matinegenaga na gukaihurwo pio andu no gucigana maciganaga kwina kirabu kirahingurirwo kuna kwina kirabu kirahingurirwo kuna no riria kanitha wahingurwo andu a Ngai mutiohege matire na riri noguo uga ni wega muno mundu akiena roho wa gukurana niguo ukamenyaga haria hena Ngai na haria hatiri na Ngai ti ati ni kuhuranagiria hunjio the na andu othe hamwe tondu Ngai ari ona ndungata ciake Ngai akurathime muno Apostle. Amen. Na ni nguhoya muno Ngai akuhe hinda uthii na mbere guka guku nigetha tuthii na mbere kwaria maundu ta macio niguo na ndikwenda kuongerera maundu maingi no Apostle ni aheana namba yake ya thimu mundu ngienda kumucerera kanitha-ini mundu ngienda kurugama na wira ucio wa Ngai wa gwaka prayer center Apostle ni aheana namba yake na nduruga twathire kunene Simon na ti kunene ndoha oha Kimbo haha Ruiru Kimbo oya ngari haria Kimbo ri ti kunene oga riu kwigwatia ni hakuhe muno tondu amena go bypass ni moka na ngari citagwo matara kaigirwo Kimbo niguo kuma hau no ciringi 30 kaigirwo stage ya disciple niguo cukuru wetagwo Kumura primary ule wa Kimbo tukoragwo ro hau niguo na andu amena Nairobi ire no ngari imwe tu by the way lopa yumaga oku igoka nginya o haria disciple haria utanakinya junction kanitha bitu we hau kuingirira oro hau ni handu hakuhi muno na ni handu hakuhi muno tondu no ngari imwe kuma Nairobi ona kana we Githũrai ona kana wiku tutithiete kunene no Ngai ni arigituhe na guku hakuhi niguo no kuno turagithi na mbere gwaka prayer center na kanitha tuthomaga o Sunday niguo na Ngai ni aguka Simon na ni okeiria andu aya na we utokeirwo ri ukawone Ngai uria ekaga na ukotige utena itheru no ndugoke kugeria Ngai uria andu marageria Ngai wa Army of Christ ndageragio niguo no ukyo mutwite matua Ngai uyu ni ndimuiguite na ni njui ni akunjikira amen Ngai akurathime Apostle no na ero ritu Ngai amarathime muno na ni njui no tukuona ha next week Apostle ti mugeni guku ugenda gukurumirira ngano ciake thie wone kuma riria twahunjagia na guku
twi kundu weru-ini tumanitie kunene muno na apostle neguo nginya tugigakinya haha na ni njuri tuguthie na mbere tucokerete maundu maria twaragia uguo kuria tuguteithio ni Ngai na no ndiri pinaga ngano ciake guku nigetha mwacirorera so njuge Ngai wa muoyo murathime na mwike wega ni tumwendete until next time. God bless you so much. Amen. Mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa nguririkanie ati ungikorwo wi hau na no wende gutujoini uhoro-ini wigie guthoma production, video editing, video shooting, maundu macio mothe twina courses njega muno guku gwitu na we muciari ngwire na nguririkanie ati ndukerira warehe mwana waku guku kana ona akorwo wi mundu mugima tondu ino ni kothi ya andu othe so tukagufundithia video production na ningwiraga mwana waku uka guku ni tukuhota kumuguide wega muno undu nginya angihota kwambiriria undu wake no undu ucio guthomera tumuonie kuhuthira camera gushoot video kuedit gwika content enda gutwika content creator na ona angienda guthoma full course ya video production atwike producer mukari muno atwike video director atwike movie director maundu macio mothe ni turaheana na equipment citu kana machine citu ni cia kirathi kia iguru muno uguo angikorwo wi hau wina mwanake waku wina muiritu waku we mwenyewe no wende kulani maundu macio no utucerere guku studio-ini citu na ninguheana namba ya thimu oho ungikorwo hihi no wende gwika maundu ta DJing no tukuhe kothio ya DJ aikorwo no wende guthomera DJ we are offering that course oho twina undu ungi mwega muno na gitumi kiria giatumire ngorwo ngihe andu courses ici ni kothi ire ndirona ati mwanake kana student kana youth no oke na ambiririe eke kothi iyo na ahote guthi kwiyandika ti ati aguka eke undu ucio acoke athie na kwambia guzubana ku mtaani ndari wira ati agietha wira aca maya ni maundu maria ungika na immediately wauma haha ukorwo bene weyandika wira na maundu maya by the way mena demand muno tondu na student ingi aria mathomete guko about production right now I know they are working somewhere no na angikorwo wi hau wena no wende any video producer just call us ni tugukurifira mundu mwega mundu professional mundu raruta wira wega oho undu ungi mwega muno ndina gudironire no tukorwo tukiteithia bado erori to naguo kana youth aitu naguo aikorwo wi hau by the way no wende guthomera ohoro wigie baking wende kurugaga keki no thiu kumenya kuruga keki no thiu hingure handu ha kurugagiria andu keki maundu macio mothe no tugufundithĩrie guku gwitu wewe moyuthi wewe mutumia uguo wende kurugagira andu keki cio hiki wende kurugagira andu cupcakes maundu macio mothe na ni maundu maria ungiuka uthome na wiki temwe kana wiki igiri na next week ukorwo no wambiririe undu waku urakurehera mbeca undu uria gwika no gutuhurira thimu ino na thimu ino 0724 333313 0724 333313 Ngai amurathime muno ni tumwendete muno asanteni sana.